Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Mimi nimewaambia wacheni maandamano, endeni bunge muongee kule bunge. President gũtĩtĩrithia atĩ mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩgũtabanĩrio bunge. Azimio gũthura atongoria 7 arĩa makũrũgamĩrĩra mwaho ũcio mĩario-inĩ ya ũiguano na thirikari. Andũ 5 kũragwo na mbũri 19 kũiywo nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Lami Nyeusi mwena wa West Pokot. Andũ 3 kũgurario nĩ rithathi rĩrĩa arũmĩrĩri a atongoria erĩ a Embakasi marang'ethanĩire. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro TV oro harĩa ũngĩkorwo ũrĩ atũgakũnyitwo ũgeni mũno mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 3. Twakũrio twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithĩra bũrũri wĩikaire mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ ngetwo Ken wa Kũraya. President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ mĩario ĩrĩa ĩkwario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩgũtabanĩrio bunge-inĩ ĩno bunge-inĩ no ti ũrĩa mũng'ethanĩro ũrathing'ĩrĩria ĩtabanĩrio nja wa bunge. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ cia Kwale na Nyandarua, President augĩte hinya wake wothe werekeirio harĩ kũhingia ciĩranĩro ciake cia kambeini kũrĩ Akenya. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Munisalimie hewani hivi nione jameni. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa arugũrĩtie kĩganda gĩa kũiga waru na barabara ya kilomita 55 kuma itũũra rĩa Captain nginya Ndũnyũ Njerũ. President William Ruto atĩtĩrithĩtie mĩario yothe gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro no kinya ĩtabanĩrio bunge-inĩ ĩkĩrũmĩrĩra mĩthingi ya watho. President augĩte wĩra ũrĩa arĩ naguo rĩu nĩ ũrĩa thirikari ĩkũhũthĩria Kenya thogora wa mũtũrĩre kuona ithurano nĩ irĩkĩtie gũthira na nĩ ihinda rĩa kũhingia ciĩranĩro. Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Mnasema tupange maandamano ama maendeleo? Na mimi nataka niwaulize tu, jameni, tuache kusumbua wananchi. Nyinyi kama viongozi tuendeni kule bunge, twende tuongee maneno ya viongozi kule bunge. Hakuna haja ya kuharibu biashara ya mwananchi. Hakuna haja ya kusumbua wananchi wakiwa katika biashara zao. Hakuna haja ya kulete vita. Hakuna haja ya kulete fujo. Hakuna haja ya kuharibu mali ya watu. Wale walishindwa wagoje wapate nafasi yao siku yao. Wasijaribu kusema Ruto, rais wa Kenya Kwanza, na sera za Kenya Kwanza, awachane na sera za Kenya Kwanza, atekeleze sera za Azimio. Haiwezekani. Ile maandamano wanajigamba wataanza. Sisi we are busy demonstrating the capacity of the people of Kenya. Wao waendelee na maandamano na demonstrations zao. Atongoria a Kenya Kwanza marauga mũng'ethanĩro ũrenda gũtonyio thirikari-inĩ ũndũ ũrĩa ũtakũhoteka. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie atongoria a Azimio gwĩkinya mĩario-inĩ na thirikari gũtarĩ kandi hithe kana kwambĩrĩria kũheana iremithia iria ingĩthingithia mĩario ĩyo. Sisi tunasema wakuje bunge tufanye hiyo kazi tumalize. Whatever we'll agree in parliament is what will sail in the day. Lakini hii ya maneno si 2008 accord wanataka nusu mkate, si namna hiyo. Ndio maana Mheshimiwa Rais tunakuunga mkono kwanza kuleta amani nchini, lakini pia tunakuunga mkono zaidi kuhakikisha hata mazungumzo na maridhiano yawe ndani ya katiba na sheria yetu. Atongoria thirikari-inĩ marenda President aheo ihinda rĩa kũrutĩra Kenya wĩra gũtarĩ gwĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ mũng'ethanĩro. Sisi wenyewe hali zetu ni duni. Tunataka rais atulie kwa kiti atufanyie kazi. Kama rais atakuwa anatikiswa, tutafanyiwa kazi kweli? Hawa watu wa Nyandarua wamesema hakuna nusu mkate. Hiyo tumekataa, kata kata. Tunakuomba usikie hilo lobi letu. Njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya sio eti kuwe na subsidy ama tuvae sufuria kwa kichwa ati ndio gharama ya chakula ipungue. Dawa ya kupunguza gharama ya chakula ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha wananchi wazalishe chakula kupitia kuwapatia mbegu, kuwapatia mbolea. President no arugũrĩtie waki wa demu ya Mwache kaunti-inĩ ya Kwale na kuongerera thengia wa demu 100 iria thirikari ĩranĩire gwaka. Demu nini 1,000 na thiranga 3,000 nĩ igwakwo kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na ũnyihu wa maĩ ma kũnyua hamwe na ma kũrĩma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ yamũrĩte amemba 7 arĩa mekũmĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguano na thirikari. Ona gũkĩrĩ ũguo, ngwatanĩro ĩyo yugĩte mĩario ĩno ndĩkwambĩrĩria thirikari ĩtarĩrĩirie mĩtaratara ya ũtaũku mũhũthũ wa ũrĩa bajeti kana ũrĩa ĩbangĩte gũcokia thogora wa mũtũrĩre thĩ. Thutha wa kwĩhanda atĩ metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano na thirikari ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ mũtukanio wa ambunge, maseneta na atongoria angĩ mena ũtũgĩru gũkĩra wa athondeki a mawatho, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nĩ ĩhorohetie mũrũgamo wayo mũcemanio-inĩ wa atongoria arĩa mathurĩtwo na ciama cia ngwatanĩro ĩno wa kwarĩra mawatho na mĩtaratara ya mĩario ya ũiguano. We go into these negotiations holding the firm belief that our cause is just, our intentions are pure, and our goal is patriotic. We go into these talks convinced that some issues, in particular, lowering the price of food, is urgent, can't wait, and does not even need the talks. If you come to negotiate, we want to tell the other side, please do so with a clean spirit. Don't come with a hidden machete. Put everything on the table. So anybody talking of nusu mukate, on a lighter note, you must tell them, in Azimio we eat whole loaves. Hakuna nusu. And that is why we are saying, open the server. Ukifungua saba itaonyesha mkate ni ya nani. Mwenyewe akule peke yake. Kama ni yako kula, lakini tukikuta ni yetu, afadhali tutachukua mkate yetu. Ngwatanĩro ĩno yamũrĩte ambunge na maseneta 3 arĩa nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, seneta wa Narok Ledama Olekina, seneta wa Kitui Enoch Wambua, mũmbunge wa Kilifi Amina Mnyanzi, mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo, mũmbunge wa Suba ya Rũgongo Millie Odhiambo na mũmbunge wa Pokot ya Kenda David Kosing, na marĩthiaga kwarĩrĩria kĩrĩa kĩahĩtũkio nĩ atongoria a Azimio. We have absolute faith with the team and ask that every member of the coalition to give them the necessary support. Boundaries irenda gũikarĩrwo thĩ, maũndũ macio matingĩaga gũkorwo makĩarĩrĩrio kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩguo tũrĩkie na ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Na ithuĩ tondũ nĩ twambĩrĩria gũthiĩ metha-inĩ haha, andũ maririkane atĩ rĩu haha gũthiĩ metha-inĩ o rũrĩrĩ kana o rũgongo rũratwara ndeto ciao. Onakorwo tũtirĩ na mũndũ waikarĩra harĩa gĩtĩ-inĩ arĩa mararĩrĩria, no nginya tũtocharie njĩra ya kũmake ithuĩ ta andũ a Mount Kenya ndeto iria cingĩtũteithia makĩria nĩ iria irĩgera mwena wa Azimio. Kĩrĩa Azimio ĩrenda kĩarĩrĩrio nĩ mĩtaratara ya kũhorohia thogora wa mũtũrĩre, gũthũrima mĩtambo ya commission ya ithurano na itanya rĩa kumbũrania moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, makĩria kĩhĩtahĩtano gĩa president, gũcokia wĩra commissioner na IEBC arĩa mareganire na moimĩrĩra ma gĩthurano, na gũcokia gĩthurano-inĩ makamathe iturwa ciao werũ andũ arĩa othe mathurirwo na ngwatanĩro ya Azimio no magĩthamĩria wĩhokeku wao kũrĩ thirikari. We need a proper constitutional review to cure the governance defects in the 2010 constitution and remove the last vestiges of an imperial presidency. In our dialogue with Kenya Kwanza, we'll be putting this matter on the table. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ he gĩcubao kĩa mendekithia maya kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũma gĩtarũ kĩa gatagatĩ gĩteanĩrie mĩrũgamo ya ũteti nĩguo kĩgunĩke. Gĩcibaũ gĩkĩ nĩ gĩa kururia kũrĩa gatiba yagĩrĩire gũcenjio na Azimio ĩrenda IEBC ĩthathaũrwo nginya matũũra-inĩ ũndũ o kaũntĩ ĩrĩkoragwo na mũtaratara wayo wa kũnyabara gĩthurano, na haha nĩho Kĩoni aroiga mogarũrũku mangĩ mangĩkungĩrio. Ũhoro wa gũkorwo ciana citũ nyingĩ nĩcio itarahota kũrĩhĩrwo school fees nĩcio cirĩ nja, maya nĩ maũndũ tũkwenda moke na mahote kũhonerio haha, na nĩho hakwendwo andũ moke marie marĩ hamwe. Andũ matikehũre gĩthũri na ndũgecirie atĩ kwanyu nĩkuo kwega gũkĩra kwa ũrĩa ũngĩ. Haha harĩrĩkia na atĩ ũrainũkia kĩ kwanyu. Cira ũgĩtuithanio na mĩario ya ũiguano ĩrĩa yanatabanio na hau kabere, wĩra ũrĩa mũhũthũ harĩ kĩama kana ngwatanĩro o yothe ũkoragwo ũrĩ kwamũra arũgamĩrĩri metha-inĩ ya mĩario. No wĩra wambagĩrĩria wona metha yarĩrwo, na kũrĩ Azimio rĩu nĩ hĩndĩ yarĩkia gĩbarũa kĩrĩa kĩhũthũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ona tũngĩkinya handũ gũkorwo na ngeithi gatagatĩ ga President Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ndagakorwo ho. Akĩaria kanitha-inĩ wa AIPC Ngararia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru igongona-inĩ rĩa kũrathima maguta, munini wa President augĩte ngeithi ticio kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire bũrũri. Rĩrĩ mĩahũ yerĩ mwena wa thirikari na wa Azimio ĩrebanga na kwamũra arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya gũtereba mĩario ya kũrehe thayũ bũrũri-inĩ. Atongoria na ateti a mĩena yerĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhanda mĩrũgamo mĩrũrũ. Arĩ na mbatũni ya atongoria a mwahũ wa Kenya Kwanza, munini wa President augĩte ngeithi itigũkorwo na ũguni oro wothe. Ndĩraiguire mũndũ ũcio akiuga atĩ ndangĩngeithia, niĩ no njetĩkĩre kũmũgeithia. Niĩ ndingĩmuona ona kũngĩtuĩka nĩ akũgeithio, niĩ ndingĩkorwo ho. Ũyũ mũthuri aikarĩte hau anyitĩrĩire our President Dr. William Samoei Ruto, ona mangĩtinda hau na I like you and we all love you our Deputy President, tondũ ndũhenanagia, waragia ũrĩa kũrĩ. Mwahũ wa Kenya Kwanza ugĩte mĩario ĩyo ĩgũtereberwo mbunge gũtarĩ kuma nja. Rĩrĩ naguo mwahũ wa Azimio ũrendekithia kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtwarĩrwo mendekithia ma mũthia ona mangĩkorwo maiguanĩirwo nĩ ambunge. Kwa bunge tutaifanya and with finesse, tutaifanya vizuri, tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu. No na ndereti ĩno ĩgĩthiaga na mbere kũrĩ ateti marenda moritũ marĩa mangĩ magũmĩire bũrũri ona mũmarĩrĩrio na matangĩkĩrwo, no na arĩa marĩ nja ya bunge makuruhanio mĩario-inĩ ĩno. Tũngĩtuĩka nĩ tũraranĩrĩria twambe mũgate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ, macani maitũ na iria ritũ tũigĩrwo kando. Mũgate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre one man one shilling one vote nĩ twanengerwo. Mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ, rĩu no mũthiĩ mũgacirie ũrĩa mũkũneana kũu. Raila amesema yake, amependekeza. William Samoei Ruto, president wa Kenya, amependekeza yake na ametuletea ndani ya bunge. Na sisi ambaye tuko nje, ambaye tu sio viongozi wa Azimio, sio viongozi wa Kenya Kwanza, wale wako nje watasikizwa na nani? That is why we are calling for inclusivity. Gũtirĩ kũragia na mũtaratara mũkinyanĩru wa njĩra ĩrĩa mĩario ĩno ya thayũ ĩkũrũmĩrĩra, ona gũtuĩka mĩahũ yerĩ nĩ yamũrĩte amemba arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũtereba mĩario ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wetereire na mwĩhoko atĩ mũthia mũthia nĩ gũgũkorwo na kĩhonia kĩrĩa gĩkũrehe ũhoreru bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Andũ atano nĩ moragĩtwo nĩ ekinaĩ a ũici wa mahiũ itũũra-inĩ rĩa Lami Nyeusi kaunti-inĩ ya West Pokot. Thutha wa gũtabania njũragano icio ekwĩrwo metharĩte na mbũri 19 na gũtiga mũtumia ũmwe na nguraro cia rithathi. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thirikari ĩtũmĩte maobitha mbirarũ kũng'ethanĩra na ekinaĩ ya ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ithathatũ cia rũgongo rwa North Rift. Tharĩkĩra cia ekinaĩ acio ironeka ta kwĩhĩrĩria irehĩrĩria. Ũtukũ wa gũkĩa kwa Aramithi, ekinaĩ mahithũkĩire itũra rĩa Raminyeusi kaunti-inĩ ya West Pokot, moraga andũ atano, matiga maratha mũtumia ũmwe na methara na mbũri 19. Nasikia vilisa vitikisa nini ya mabunduki ikalia tu hapo juu. Sisi kulala hivyo kwa sababu hatuwezi toka nje, tulikuwa kwa ndani ya nyumba. Tukalala kuamkia, zikapambasuka asubuhi kuamkia kwenda pale kwenda kuangalia, tukapata mambo watu already wameuliwa. Na wengine wakaanza kukaa nyumba penye watu naishi, alafu wengine wakaenda kuiba mbuzi. Walipotoka sasa wakirudi wakapata watu wanalala. Watu sita hiyo ndio wakaweza kupiga risasi watu tano na ile mtu mwingine ya sita akapata jeraha. Kũrerĩkana itharĩkĩra rĩrĩ rĩhanĩkĩte kilomita nini kuma harĩa ibarũ cia mbirarũ ciĩrĩga kuoneka. Rĩu aikari makĩũria thirikari kũnyitanyitia ũgitĩri gĩcigo gĩkĩ. So kwanza kabisa tunashangaa kwamba penye hao majangili wametokea ni daraja ambapo KDF ya Kenya mzima wanaishi na wanafanyia kazi hapo, wakifanya mambo ya operation. Wako na cartridges, pen cartridges 8. Na ni aina ya AK47. Sasa hiyo AK47 ziko kwa mkono ya Turkana. Na umepita hapa daraja tu. Na hii team ya operations wako hapa. Yaani unataka kusema wakati ililia hapa jana asubuhi, hawa walikuwa upande gani? So mimi naona hiyo operation hata hakuna kitu inasaidia. Commissioner wa West Pokot Apollo Okello ainyĩrĩire atĩ timu ya maobitha mbirarũ nĩ matũmĩtwo mwena wa Kainuk nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ arĩa maraingĩra kaunti-inĩ ĩno. Operation inafanyika sio sehemu hii peke yake. Operation inafanyika katika hii sehemu yote ya Kerio Belt, kuanzia area hii yote mpaka upande ya Baringo na hata Samburu na Laikipia. Kwa hivyo hatuwezi sema operation haisaidia ama inasaidia, lakini ukweli ni kwamba hawa wahalifu wameweza kupenya mpaka wamefikia watu huko. Mweri-inĩ wa gatatũ, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩacerire kaunti-inĩ ya Samburu na kũrutĩra mũkana andũ arĩa maikaraga ngurunga-inĩ na kũmera mathame nĩguo thirikari ĩhote kumbuthũra ekinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Mũmbunge wa Embakasi ya Ithũĩro Mũrĩithi Mwenje rĩu arauga arĩ hatĩka-inĩ na arenda mũnene wa borithi Japhet Koome amuongerere ũrangĩri, akiuga nĩang'ethanĩirwo nĩ ũregani mũnene ũraiga muoyo wake hatĩka-inĩ agĩtungatĩra mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Mũkayo wa Mwenje ũkĩte thutha wa ndũgamano Jumatano ĩno hakuhĩ na thukuru wa Umoja 1 kũrĩa nyanake iramũhithũkĩire arĩ wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũrangĩri wake kũrathũkia rithathi 5 iria irarathire andũ atatũ, ũmwe wao rĩu arĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ-inĩ wa KU. Harũni Njoroge wa Maina nĩ ũratarĩria. Famĩlĩ ya Eric Anyanwa, mwanake wa mĩaka 23, ĩcemanĩtie thibitarĩ-inĩ mũnene wa University ya Kenyatta kũrĩa Anyanwa ararigitĩrwo arĩ wodi ya arĩa marĩ hatĩka-inĩ arĩ na rithathi 3 mwĩrĩ-inĩ. It's so unfortunate. Whatever happened in Umoja, I'm not happy. I'm not happy at all. I received a phone call and I was... From the review we got from the hospital, he had 3 gunshots, 1 on the neck and 2 in the stomach. Anyanwa arĩ itari-inĩ rĩa andũ angĩ erĩ arĩa mararathirwo Jumatano cukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja 1 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya Ithũĩro gũkũ Nairobi nĩ mũrangĩri wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu akĩgitĩra mũmbunge ũcio. Acio angĩ erĩ marĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta marĩ arathe kũgũrũ o ũmwe. I just want justice for my son. I want justice for my son. Just we want to know to get justice done. Only that. Swimming pool ĩno ĩrĩa yakĩtwo cukuru-inĩ wa mũthingi wa Umoja 1 nĩ kuo ngero icio iratabanĩirio rĩrĩa nyanake irahithũkĩire mũmbunge wa gĩcigo kĩu David Mũrĩithi Mwenje akĩharĩria gĩikaro kĩu nĩguo aramithi ĩno aheane ũteithio wa basarĩ kũrĩ arutwo a university na college a wodi ya Umoja 1. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mathũkĩria mũno tondũ ndĩna wĩra mũnene mũno wa kũiguithia aciari harĩa maragĩraga basarĩ ira tondũ nĩ hau mararĩ manerwo. Rĩu nĩ ndacenjia ndamatwara handũ hangĩ. Njethe harĩ ingĩmahera basarĩ nĩgetha matware ciana ciao thukuru. Ici nĩ cia basarĩ cia university na ciana igakorwo igĩka igeranio kuma next week. No nginya heane. Na niĩ ta mũmbunge ndingĩtigĩra gũthiĩ kũneana. Kũringana na riboti ya borithi ya Buruburu, container ĩno ya mĩrigo ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa swimming pool ĩno ona ĩkĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe nĩyo ĩracũngĩrĩirie ngero ĩyo rĩrĩa mũmbunge Mwenje arendekithirie ĩthario mabati nĩguo yeherio na itinga ĩtwarwo handũ hangĩ o kũu thĩinĩ. No mũndũ ũrĩa ũrutagĩra wĩra ho aramenyithia maabitha a ceceni nini ya borithi ya Umoja ĩrĩa ĩrĩ ta mita 10 kuma hau, na mekinyia maraiguanĩra na Mwenje atĩ ndĩkambe kweherio na borithi marehera na Mwenje aratigana nayo. Rĩu ndĩthire swimming pool ningĩ ngerwo rĩrĩ haha nĩ hakwa ndũgoke. Ngarigwo rĩu rĩ akorwo nĩ gwaku rĩ na ĩno nĩ thukuru ya public rĩ nĩkĩĩ gĩkĩ mũrahitha? Na ũcio ndũrarĩ ũndũ mũnene nĩ tondũ nĩ tũrarĩtie na tũkarĩkia na tũranjia gũbanga ũhoro wa basarĩ. Gũtinamenyeka ũrĩa nyanake irahithũkĩire gĩikaro kĩu irĩ na mũbango wa gũtetera container ĩyo, na OCS wa Buruburu atanakinya ho irakorwo ihithũkĩire mũmbunge ũcio, na ũguo mũrangĩri wake akĩmũgitĩra ararathukia rithathi 5 harĩ 10 iria irarĩ mũcinga-inĩ wake na kũratha anake 3, ũcio wĩ KU akĩrathwo rithathi 3. Nye kĩndũ thaa 8:30 tũrona anake moka maraingĩra. Anake maingĩra maranjia kũhũra andũ arĩa mararĩ hau makiugaga gũkũ nĩ kwene, na tũramathaitha mũno nĩmetĩkĩre tũikare na thayũ. No rĩrĩa marambatire igũrũ tũrona mũndũ nĩ anyitĩte kahiũ, harĩ mũndũ wĩna banga, he mũndũ wĩna cuma, na he mũndũ ũnyitĩte tũrona nĩ mũcinga. Ũyũ nĩ amũnyitĩire mũcinga. Gĩkuũ niĩ ndĩronire gĩkuũ gĩakwa niĩ ona tiga nĩ mũthigari ũyũ tũrarĩ nake ithuĩ nĩ gũkua tũngĩrakuire hau, tondũ ũkũmbĩrĩirwo nĩ andũ 50 rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya nĩ wa gũtheca kahiũ nĩ wa kũratha. Rĩu mũmbunge ũyũ arauga nyanake icio iratũmĩtwo nĩ ang'etheri ake na arauga muoyo wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Nĩ atĩ kĩũndũ kĩrĩa niĩ nyonete na nĩngwenda njuge haha, niĩ ta mũmbunge wa Embakasi West no njuge niĩ nĩ ndĩronire andũ acio maratũmĩtwo manjũrage. Nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ njethe inji ndĩkĩmwĩre we nĩwe wĩ igũrũ no anga hakĩrĩ ũngĩ thĩna nĩ ũrĩkũ nĩkĩ mũtarenda kũhe security. Mũrangĩri ũcio wa mũmbunge Aramithi nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Makandara na thitango ya kwenda kũraga kũrĩa arekereirio na mbeca baribari 100,000 rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tũkwamba kũhũmũka hanini. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria athikabu a kanitha wa AIPCA gũtongoria igongona rĩa kũrathimwo maguta matheru. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Jetagwo Paul Waiganjo, Brico Homes, rĩu twĩna Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma rami-inĩ. Thogora nĩ 150,000 na deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Oho twĩna Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500,000 na kuona broti no o mũthenya, nayo deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi Na in case mimi nipate ajali? Rahisi, no machia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Ndamenyanire na Zani na matinaikaria title deed. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina broti cia 50 by 100 matu barabara-inĩ ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Matu town. Thogora nĩ 299 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kũrigania na Quickmart Supermarket kana ũhũre thimũ 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ai na ngima ĩno nĩ ikarire mũno we. We na gaka kanini ongerera ngima. Ongerera ngima man. Hey, tambai mũkire haha hena ũhoro mwega. Nĩguo gũkũhotithia kũgũra buroti gũkũ Top Care, nĩ twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50,000. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũthiĩ ndĩmũtware kũrĩa andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ 50,000. 50 namo mathogora rĩ nĩ gũtinangia. Gũtinangia tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Ruiru kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Small cream coat rĩ nĩ ta ka microwave coat. No na kagĩrĩirwo nĩ gũtake 60 days cira wambĩrĩrie na ũcoke ũkorwo ũrĩkĩtio judgment igakorwo ithometwo. No kagoti gaka na ga thirikari as well no gũtirĩ hingo karĩha more than 1000. Aca 1,000 tu na thĩ. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. O rĩngĩ nĩ twacokereria magongona ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Easter mambĩrĩirie rĩrĩa Akristiano maririkanaga kũnyamario kwambwo mũtharaba-inĩ, gũkua na kũriũka kwa mũrũ wa Ngai. Etĩkia a kanitha wa AIPCA mambĩrĩirie mũrurumo wa thigũkũ ya iriũkĩro na igongona rĩa kũrathima maguta, maĩ na mwaki iria ihũthĩkaga mwaka mũgima magongona-inĩ mao. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio Ngarariga Limuru ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Etĩkia a kanitha wa AIPCA kuma mĩena ngũrani ya bũrũri magomanĩte kanitha-inĩ wa AIPCA Ngarariga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru nĩguo kũnyitanĩra kĩambĩrĩria-inĩ gĩa thigũkũ ya iriũkĩro rĩrĩa Akristiano maririkanaga mĩnyamaro, kwambwo, gũkua na gũkũngũĩra kũriũka kwa mũthamaki Jesu Kristo. Nigetha to celebrate na Kristo kiumia gĩake kĩa mũico nĩkĩo twĩta Holy Week kĩrĩa akorirwo na arutwo ake mahinda-inĩ macio nigetha amonithie ũnene wake na purpose ĩrĩa atũmire oke gũkũ mũhuro wa riũa nigetha akũre kĩrĩndĩ. Twamũra maguta, maĩ na mwaki Ũrĩa wothe ũkahutio nĩcio irĩkoragwo ci cia gũtũma ahotane maũndũ-inĩ make mothe. Arĩa arwaru makahona, arĩa mena thĩna makanyamarũrwo na maũndũ ta macio ũguo. Nĩ rĩkĩire kanitha witũ maũndũ manene mũno tondũ nĩ ũratũmire kanitha witũ ũnyitane na tũcokanagĩrĩra kuma bũrũri wothe kanitha citũ tũtongoretwo nĩ archbishops na bishops na ahunjia na acirika othe rĩrĩa tũkarathima maguta ma mwaka mũgima. Igongona-inĩ rĩrĩ athikabu anene magĩtongoria kũrathima maguta, mwaki na maĩ marĩa mahũthĩkaga magongona-inĩ mothe ma kanitha ũyũ ihinda rĩa mwaka ũmwe ũroka. The nation is together. The AIPC nation is together. Not for anything else. Because of the anointing, holy oil, cleansing oil, healing oil, and everything. We want to thank the Supreme Council for uniting this church to this far. Chair and the chair ladies and the board, the General Secretary, and the rest of you. We are happy. But if not for you, maybe we could not be where we are. Together, as a church, hiyo miaka ingine yote imetajwa na Bishop Njoroge, tulikuwa tukifanya tofauti. Grupu moja inafanyia pande hii, ingine inafanyia pande ule mwingine, na ingine inafanyia pande ile ingine. But through the work that has been done by the members of the Central Board, we have gone quite far. Igongona-inĩ rĩrĩ athikabu no manyitanĩire kũhoera thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mĩbango ya kwarĩra mĩario ya ũiguano na thayũ. Na nĩ tũrehoka maguta maya nĩ mekũnyitithania kanitha witũ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkagĩa na ngucanio nĩ tondũ nĩ tũrĩ na maguta ma kĩrathimo mũno. Tũngĩenda ithuothe twarie thayũ wa kanitha na twarie wagĩrĩru wa kanitha na nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gitũ kĩa AIPC gĩtũre mĩaka mĩingĩ na nginya gĩgakorwo nĩ njiarwa iria igoka thutha. Nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa megũkorwo magĩtwarithio na mbere nĩ Akristiano ihinda-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa thigũkũ ya iriũkĩro thĩinĩ wa thĩ. Magongona ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka nĩ hĩndĩ rĩu manyitithĩtio thing'a kanitha-inĩ itiganĩte kũrĩa etĩkia mararirikana matandiũrwo gũkua mũtharaba, gũkua na kũriũka gwa Kristo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarariga Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ũrugarĩ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ũcũngĩrĩirie onjoria kuma honge itiganĩte gũcenjia mĩtabanĩre ya thũgũrĩ ya bũrũri-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni ya Naivas Willy Kimani, kambuni imwe cia mĩtu, maguta, mathabuni na ingĩ nĩ inyihĩtie mũigana wa indo nyingĩ tondũ Akenya matiragũra indo nene na nyingĩ ta tene. Onjoria matũra-inĩ marauga thikũ tũrĩ andũ maragũra indo cia kũmaigana mũthenya ũcio no ti kwĩbanga kĩmweri ta ũrĩa aingĩ maramenyerete. Njega Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Itũra rĩa Kimbo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kaunti ya Kiambu, Lucy Gathoni aratwĩra mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ ta rĩrĩ thoko-inĩ ĩno endagia mananathi thogora ĩrĩa rĩu atiganĩirie, akiuga kũringana na thogora wa mũtũrĩre arendia kĩrĩa arahota kũgũra. Ndambĩrĩirie na matunda mananathi haha na ndagũraga ture icio today one ĩmwe ndirahota kwĩgũrĩra na nĩkĩo rĩu njenjetie matunda nganjia kwendia itũngũrũ na nyanya. Mũkawa-inĩ wa Simon Mũthanje rũgano no ta rwa Gathoni, nowe arauga agũri mũkawa-inĩ wake nĩ magarũrĩire mĩrĩre, akiuga thikũ tũrĩ ti aingĩ mararĩa irio cia kĩroko na thaa 7, akĩgwetania maya na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũcũngĩrĩirie Kenya kwenjera mĩhuko yao makĩria na kĩrĩa mahota gũikara matarĩ magagĩikĩria moko. Rĩu no wakĩrigwo rĩu customer ciaku ciathiĩ kũ cia tene no ya maroka thaa ici rĩ nĩ mũndũ ũroka akarĩa ritha rũcinĩ cai akanyua chapu ĩmwe agathiĩ ũyũ ũcoka kũmwona rĩngĩ hwaĩ-inĩ kana ũmuone rũciũ kana age gũcoka rĩngĩ handũ arĩkũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia Naivas Willy Kimani, augĩte kuona Akenya makoretwo magĩcenjia mĩgũrĩre ya indo na kaingĩ indo cia mũigana mũnini nĩcio ikoretwo ikĩgũrwo mũno, kambuni nyingĩ igĩtigwo itarĩ na wĩki tiga kwambĩrĩria gũthondeka tũindo tũnini tũnini tũkũgũrĩka nĩ Akenya kumana na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Tũkũrora ona mũcono na indo tũkanjia kũrehe size ya indo slightly nini kũrĩ ũrĩa twakoragwo nao SKU nini nĩguo tũhote at least kũ mitigate effect ĩno ya what we call general inflation. No ithuĩ ta Naivas rĩu tũrauga aca, tũkũ reverse hau ĩ by giving discount nĩguo thogora ũcoke at least to a more minimal. Kũringana na ataaramu a wonjoria, kũrĩa Kenya arĩa matanyĩte kũhingia cioneki irabatara mbeca mwaka ũtanathira ta kũgũra ngari, mũgũnda kana kwĩgwatĩra wĩikaro, matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kwĩima na kwenjera mĩhuko yao makĩria. Arĩa me thũgũrĩ-inĩ ya waki makiuga haro ya Ukraine na Russia nĩ imwe cia marĩa macũngĩrĩirie indo cia mĩako kwambatĩra thogora. Andũ nĩ matuĩka tight mwena ũrĩa ũrĩ tondũ andũ aingĩ twendagĩria nyũmba nĩ andũ a biacara, literally nĩ andũ mena cash flow njega, koguo rĩrĩa ona economy yathũka ĩthũkagia nginya cash flow ĩyo. Onjoria arĩa mendagia indo kĩ wholesale kũratuĩka onao nĩ mambĩrĩirie kuongerera mahinda marĩa magĩrĩirwo kũrĩhwo, amu biacara-inĩ imwe indo iroya ihinda iraya ingĩkagũrwo na ingĩ ikaga kũgũrwo kumana na thogora wa igũrũ, endia makĩgeria gũcokia baita mũno makĩria, ona gwĩta nginya client thĩ matigacae off kũheana mbeca ona o iria mũndũ enacio. Angĩkorwo wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha 500,000 rĩ, ndũkĩona ũrehe 200, yanyita nĩ kũgeria kũ accommodate hash time ũrĩa cihana nĩgetha ũkorwo mũkorwo na easy time, nĩgetha tondũ ona mwena ũyũ ũngĩ hena dependent party iria ciĩho rĩ, nĩgetha ũhote gũthiĩ na biacara na mbere rĩ, tũrĩa tũnini ũka appreciate ona twĩ tũnini. Thengia wa maya mothe, kĩũria kĩnene kũrĩ Akenya nĩ hihi kwĩ ihinda rĩgũkinya mũndũ ena ngiri akainũka na indo na gakonia ta matukũ ma tene? Tondũ reke ngwĩre, ti atĩ nĩ wega mũno mũndũ kũrehagĩrwo mũtu harĩa ũrĩ. Magerie matũgũithĩrie mũtu ũcio ũke at least okorwo nĩ 100, okorwo ndũgũka 100 ũke 150 at least. Na mũno mũno makĩria ona magĩtũ consider economy ĩgĩthũkaga rĩ, ona taxation pia no ĩngĩgũithagũithio hanini rĩ. Thengia wa onjoria gũkorwo mambĩkĩte mĩtaratara biacara-inĩ ciao ya kũgeria gũtirĩrĩra biacara ciao kumana na kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrehetwo nĩ kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre, maugĩte atĩ kwa ihinda rĩrĩ mahocetie mwĩhoko wao kũrĩ thirikari atĩ matukũ megũka nĩ kwambĩka mĩtaratara ya kwarahũra wonjoria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Kiambu, ĩtagwo Njenga Wambui. Merekithia ma thirikari mangĩhĩtũka makoniĩ kuongerera igoti rĩa indo iria irehagwo kuma nja ya bũrũri, thirikari nĩ yũrĩtio kũhũthĩra kĩgĩna kĩu kũgacĩrithia iganda na gũteithia aigithia gũthondeka indo cia ikĩro cia igũrũ. Maya nĩ mamwe ma mawoni ma aikari a gĩtarũ kĩa gatagatĩ hĩndĩ ya kuoya mawoni ma mũingĩ makoniĩ mendekithia ma thirikari ma kuongerera igoti rĩa indo imwe iria irauma nja ya bũrũri no indo ingĩthondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ. Onjoria na anyiti itemi honge-inĩ cia iganda na wonjoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ macemanĩtie na maabitha kuma ministry ya kũigithia wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Arĩ ũmwe wa mĩcemanio ĩrĩa ĩratabanio nĩ ministry ĩyo ya kuoya mawoni ma mũingĩ makoniĩ mendekithia ma thirikari kuongerera igoti kũrĩ indo iria irauma nja ya bũrũri no Akenya no mahote gũcithondekera gũkũ bũrũri-inĩ. The issue is to promote the local industry, and in that case the levy will be levied from the imports of the products that as a country, as a manufacturing sector, we have a competitive advantage. Thirikari ikiuga atĩ ĩratanya kuongerera wonjoria na kũhe iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ mweke wa gũkũra, kuona iganda ina ũhoti wa kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Whatever it will be gotten, we will be plowed to the investment and also to the industry so that the volumes can be increased, jobs can be created. Nĩ mekũgĩa na kaũndũ mangĩka ta biacara, nĩ marĩhotaga kũruta tondũ levy ĩno ĩgũkũria industry icio igũkũ Kenya nĩgetha nao mone mawĩra na nao menyitĩrĩre handũ mangĩhota kũ-invest. Gũkĩrĩ ũguo, anyiti itemi marauga nĩ maranyita mbaru ikinya rĩrĩ rĩa thirikari, no makauga marenda mbeca iria ikũnganio itũmĩke kũgacĩria iganda gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũngĩũria igoti rĩu reke rĩtikahũthĩrwo ũru, nĩ rĩrehwo gũkũ ground kwĩ njua kali, tũthondekerwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ma local industry na nĩ tũrĩkinyanĩra ona tũtuĩke international industry. Twahota kuona with some time foreigners nĩ maroka kũthondeka export plant icio, so Nĩ gũgũkorwo na any legality ya kũrigĩrĩria foreigners gũka kũthondekea processing plants at our expense. Oho makauga no nginya thirikari ĩteithĩrĩrie onjoria na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marahota gũthondeka indo cia ikĩro imwe na iria irauma nja ya bũrũri. Kwanja Wanjikũ ũyũ mũnini mamũteithĩrĩrie ũrĩa angĩona macini ya duty free yũke ĩtekũrĩhio igoti, nĩkĩo nake ahote gũcindana na andũ aya mena macini nene, na ahote gũcindana na China, nĩkĩo ahote gũtuma kĩndũ kĩega, ahote kũruta kĩndũ kĩega. Mũingĩ wĩna mweke wa kũruta mawoni maguo kũrĩ ministry ya wonjoria nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Iganda inyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 7% kĩa wonjoria wa bũrũri, na rĩu thirikari ĩratanya kuongerera gĩcunjĩ gĩkĩ nginyagia 20%. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, tũrarora itũmi rĩa atwarithia kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Inyuĩ inyuerĩ nĩ mũnyendete mũno. Nĩkĩ kĩratũma mwarĩ wa nyũkwa age kũnyenda? Rĩu athũire mũno. Gũkũ ti kuo kũrehe wendo fire fire, atĩ nĩ wendo. Karĩ gũkũ ũramwendera, atĩ nĩ wendo fire fire. Nĩ wendo fire fire wana. Nĩkĩ kĩratũma ũke na gũkũ? Kana rĩngĩ nĩ anyona? Ca, ngwĩhoka ndanona mahira gĩcicio-inĩ. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Shamba ni title. Nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ ihotanĩire harĩ ũheani wa title deeds, na nĩkĩo maragwĩtĩra project yao njerũ, nĩyo Matu Ayana Gardens.